Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni mitambo-ini na ngigucokeria ngatho ni guthii na mbere na guturumirira na gutwenda na gutucagura. Muthenya wa umuthi gukurehe kundu gwitagwo Witemere Nyiri kaunti-ini ya Nyiri na tugukorwo tukiaraniria na muiritu umwe witagwo Margaret Gathoni agicokia kiuria turagia kiritu muno kia why are you single. Gathoni arauga mutumia wake acinirwo ni andu kana amundirio ni andu. Gathoni akionagira ni ngurara cirikirite muno thiini wa ngoro yake na twitite haha metha-ini nigetha arie eiturure aigue kana ni ekuhuthahutha thiini wa ngoro yake. Ni ngwiraga maundu ni maingi andu maragerera mwiroreri. Hindi iri ukuona ta wina thina kwina mundu ungi wina thina gugukira na ng'ano ici tukurehagira nigetha cikumiririe ona cikurute na cikuonie to we wika tu urathinika. Koguo mwiroreri ni ukunjitikiria nyite ugeni Margaret Gathoni no ni thutha kindu kiega mwiroreri ta kuma wira hwaini unogete ugacoka ukaririkana ati urainuka gwaku mucii minoga iyo ithiraga o rimwe. A home is supposed to be a place of peace and harmony. No nigetha ituike that place of peace and harmony ni gukuringana na how well designed your home is. Na muthenya wa umuthi ndirenda gukuonia one of the most beautiful bungalows yakitwo ni Promito and just about to be handed over to our client. Twambiriria haha gate-ini. It's a sliding gate. Koguo client akiumira wira ariukaga akahingura gate yake and you see the way arina drive jega all the way from the road ginyagia hararaingirira ina ginyagia kabro. Look at this gate. It's a sliding gate. Then ukiingira thiini wa compound ino uratungwo ni uthaka wa mahua. Look at this. You know, flowers are supposed to make the area so beautiful and serene. Already, nitwikite landscaping, tuhandite nyeki na mahua ma all types according to her taste. Kundu guku akiingira ri ndarikinyaga ndoro. You see, ni gwikire kabro na kabro kuringana na design area we mwenyewe ethurire na pattern na colors. Look at that. Then agikorwo ni ara drive ri eguka aige ngari yake haha uguo. This is the parking area na ngari yake ri ndiriuragirwo already nitumiakeire and then hihi ahota gukara ageni ake mamwetereire haha uguo thiini wa gazebo eno twakite haha ona hihi ona kana mbere yaingirite nyumba ri okaiga tuti twake haha ri aria baga kahuruka haha akera mundu uria uramutungata ndehera gacai ga kunyua hihi akamba kanywira haha uguo mbere ya aingirite nyumba. All can opt to go into the house first na ndirenda gukuonia nyumba area we are just about to hand over a 3-bedroomed bungalow. Uhoro wa about
How about the 30,000 mbeca cia kuhingura account? Icio cikoragwo cirĩ cia kuhingura account na nĩ non-refundable na citeithagĩrĩria kambuni thĩinĩ wa wĩra wa logistics. Ta rĩu watwĩra nĩ ũkwenda gwakĩrwo, no nginya hoke andũ marore kĩea gĩaku kĩhana atĩa, marore kwenjwo nginyagia ha, megwĩka atĩa, blah blah, all those things, nĩgetha mahote gũkũhe the right BQ. So the 30,000 is not refundable na cikoragwo cirĩ cia kuhingura a construction account. Now what you need to do is just to call Promito 0729 506 506 nĩgetha wambĩrĩrie your customer journey. Mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ, ũkorwo na such super bungalow right handed over come December. Ndìroreire ngathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ come October this year nĩ tũratanya gũthiĩ kĩgomano kĩa biacara kĩrĩa gĩkoragwo China o mwaka kĩoĩkaine ta Canton Fair, we angĩkorwo nĩ wendaga gũthiĩ kũgĩra indo China but you don't know where to start, ũkewendie gũkũ bũrũri-inĩ, this trip is for you. Tũorganizeirwo nĩ Bountiful Safaris mweri wa October. Now, package ĩrĩa ũkũheo kwa Bountiful Safaris nĩ rũgamĩrĩire ndege, nĩ rũgamĩrĩire mũkawa ũgakoma, nĩ rũgamĩrĩire your entry to the Canton Fair, nĩ rũgamĩrĩire Fushan Market kũrĩa tũgagũtwara, and another market tũgagũtwara nĩgetha ũmenye kĩna kiumaga hana. Now this is a guided trip, so ũngĩkorwo ndũnona kĩrĩa ũkwendaga kũrĩa tũgathiĩ, you'll be guided on where ũkuona kĩndũ kĩu we ũkwendaga kũgũra kana ũkwendaga kũmenya ũhoro wakĩo nĩgetha ũke kwendagia gũkũ bũrũri-inĩ. So it's a travel with purpose. It's not just for leisure, forgive the Kikuyu in me, but also travel with a purpose, a business trip, a more of a business trip and a guided trip. Itikira kwiyandikithia kana ku book slot yaku mapema nigetha ũgĩe na mweke wa kũrĩha pole pole thabarĩ ĩyo ndĩgagũtengereirie kana ndĩgakũhũmie wĩna time ya kũrĩha pole pole. Namba ya Bountiful Safaris ĩyo ngwandĩkĩire house screen-inĩ yaku, unaiona iko hapo. Na angĩkorwo nĩ ũracera bũrũri-inĩ, maybe nĩ ũkĩte for summer holiday, please etikira tũgũtware wherever you want to go. You want to go to Mombasa for beach experience, Malindi, Diani, tiga hassle cia gũthiĩ gwetha gũikara kũu gũthiĩ nake, apana. That is why Bountiful is there for you. Would you want to see the migration of the wild beast in the Mara? Tiga kwambĩrĩria kwĩyũria ngathiĩ atĩa ngũruta Land Cruiser kũ, ngakoma kũ, apana. Sisi ndio tutakupangia hiyo trip na Bountiful Safaris. Koguo itikira kũmahũrĩra namba ya thimũ ĩrĩ house screen-inĩ yaku na ũmere kũrĩa ũrenda gũthiĩ for your summer holidays. Mwĩroreri rĩu njĩtĩkĩria nyite Gathoni na ndakwĩra Metha tũmĩarĩte kũndũ gwĩtagwo Witemere mwena wa Nyĩrĩ. Karibu sana Gathoni na thengio nĩ gũka Metha-inĩ. Umĩte kwanyu nĩ gũkũ Nyĩrĩ kana nĩ gũka ũkĩte gũikaraga kuo? Gwitũ nĩ gũkũ Nyĩrĩ. Ũciarĩirwo kũ? Ciarĩirwo haha mbere. O gũkũ Witemere? Mũrĩ aigana kwanyu? Tũkoragwo tũrĩ atandatũ. Twarĩ atandatũ. Kauni kamwe nĩ kakuire, kahũrĩirwo kahiũ haha stage, gathecwo kahiũ haha. Kautaga wĩra wa mbemba. Mwanake wanyu arĩ na mĩaka igana? Arĩ na mĩaka igana? Takinyĩtie 20. Ũnini waku rĩ ũkĩrererwo thĩinĩ wa slum, tũmĩte slum kana kijiji, ũririkanaga warĩ ũnini wahanaga atĩa? Wa thĩna, warĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ niĩ nderetwo nĩ mamu witũ arutaga wĩra kahũa-inĩ, nĩkuo arutaga wĩra. Niĩ baba witũ rĩ, mũnjiari nĩ akuire. Wĩ mũnini? Baba witũ. We warĩ mũnini agĩkua? Ndarĩ mũnene bado, no ũrĩa kũringana ũrĩa maikana mamu witũ rĩ, life bado yarĩ nditũ mũno. So baba witũ nĩ aingĩrĩte njohi-inĩ, mamu witũ nake arĩ kahũa-inĩ. Rĩu yambindire harĩa baba witũ akuĩrĩire rĩ, nĩho mamu witũ nake aingĩrire njohi-inĩ. Baba wanyu akua nake mamu wanyu akĩambia kũnyua? Akĩambagia kũnyua. Anjia kũnyua rĩu responsibility ya ciana rĩ nĩ ndoire. Nĩ ũgũthoma? Niĩ ndĩkĩtie nginya form 4. Wathomera gũkũ Witemere? Ndathomera, ndasponsor nĩ mũtumia wĩtagwo wa Mararo.
Ngai amarathimage nĩ once sponsete nginya ngĩrĩkia form 4 haha iria-inĩ girls Gũthaya. No ndiendagira resort ciakwa nĩ kũringana ani sponsor form 4 nĩ atũrekirie na ndiarĩ na bidi ya kũgĩra resort ciaku koguo ndũrĩ wacigĩra. Haya, baba wanyu nĩ akua, mamu wanyu aingĩrĩra njohi, urauga responsibility ya ciana niwe watigĩrwo? Nĩ ndatigĩrwo rĩu. Rĩu mamu witũ endagia canga, aingĩrire rĩu kwendia canga. Kana ona nĩatuĩka mũtumia wa single mother, anjia kwendia canga. Rĩu nĩ aratũrora. No maita maingĩ mandakoraga arĩtwo ka break. Tũtiũĩ rĩu kĩrĩa tũrĩrĩa rĩu hwaĩ-inĩ nĩ anyuire akoma na hena ciana. Rĩu niĩ nĩ ndoire rĩu kanya kau gake ga kũmĩendia. Na mamu witũ mwenyewe rĩ nĩ athiangaga njera agoka. Nĩ akũnyitwo? Nĩ akũnyitwo athi njera agoka. Na hau athiĩte njera rĩ nĩo ndatigĩirwo rĩu ciana ciothe. Hena tũ brother twakwa na tũ sister twathomagia Kagere na gũkũ Thaya. Koguo ndabindaga kila hĩndĩ na ũmenye hanene twatũmĩra fare. Kabindaga rĩu twoe fare ĩyo. Njethe hakikisha ndetha fare ĩyo ya gũthiĩ cukuru. Hena brother yakwa athomagĩra na haha arĩ high school hĩndĩ ĩyo. Athomagia na Marũa na hau mbere etagwo Pati. Ũcio ambindie drop out. Oke tũteithanie mũrigo ũyũ. Na gaka rĩu gakuire gathomagĩra Ngangarithi. Athomagia St Mary akĩheo G agĩthiĩ ngĩgetha cukuru Ngangarithi. Athomagia Ngangarithi. We nĩwe first born? Nĩ first born. Tũraria ũrarora ciana ithano? Ndarora ciana ithano rĩu. Ndarora nginya kau gatakuĩte ciana ithathatũ. Ciana ithathatũ. Na rĩu rĩ ũrauga nĩ wambia kwendia canga. Ndĩrecirĩrĩria hĩndĩ ĩyo wĩ mũirĩtu mũnini mũno. Ndĩ mũnini biũ. Ũkũmĩendia wĩrutagwo kũ, ĩkagwo atĩa, ĩgayagwo atĩa? Ndiakĩonaga mamu witũ. Na arĩa mamũrehagia no manjie kũndehera. We nĩ ũkũnyua? Nĩ ndinyuaga. Ciana cianyu? Ciana citikũnyua. Ũramĩenderia mũciĩ? Ndamĩenderia mũciĩ gwitũ. Gwitũ mũciĩ kũrĩa tũkomaga na ciana. Twakoragwo rĩmwe nĩ thirikari ngakorwo niĩ ndahota gwĩthara. Ciana ciakorwo citingĩkuo. Mamu wanyu nĩgetha athiĩ njera rĩ, tiga kwendia canga kwĩ ũndũ ũngĩekĩte? Gũtirĩ, no canga endagia. Agĩthiĩ na agĩtokora na agĩũka. Oka nĩrĩo enjire wĩra, agĩetherwo wĩra nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Lucy gũthiĩ Meru. Ndutaga wĩra wa ibarũa, kũu nĩkuo athire. Ngĩtigwo ningĩ na ciana. Ndatigwo na ciana rĩ, rĩu nĩ niĩ. Nona nĩ wĩra wa mbere ndarĩ na mũcara ndarĩ na kĩ. Rĩu niĩ ndatigĩrwo ciana rĩngĩ. Kĩbindi rĩu niĩ na my brother rĩ tukwamba kũrũgama canga tondũ ndaigua nginya guoya bado. Tũthiĩ mjengo King'ong'o harĩa gwakwa gakwa nĩkuo twauma na my brother mjengo. No nĩguo tũhote gũ sustain ciana. Mjengo ũyũ niĩ ndaregirwo bado. Nderwo ngue kiro ya thimiti ndirahota, ndĩ mũnini gũkĩra kiro icio. Koguo maũndũire matikũhota nani. Ambindire rĩu njoke thiĩ na mbere na canga. Ũthiĩ na mbere na canga. Ciana cianyu nĩ wacirera? Ciaigana? Ndacirera biũ. Nĩ yakwa niĩ ngeretie yakwa no njuge. Nĩ ngeretie tondũ gaka kahũni gaka kahũrirwo kahiũ rĩ, nĩguo woke kũhũrwo kahiũ rĩ nĩ karĩkĩtie form 4. Gakĩrĩkia form 4 no ũkaringĩrĩria bado. Nĩ ndakaringĩrĩria tondũ nĩ kaingĩrĩte ndawa-inĩ cia kũrebia. Nona nĩ ndaka understandaga nĩ lifestyle ĩrĩa twĩnayo gũkũ. Kaingĩra rĩ ndawa-inĩ rĩ gũkaruta, nĩ gũkaute hau nĩ wĩra. Rĩu ndahakikishaga kĩroko nĩguo athiĩke KCSE. Ndamũgũrĩra ndawa. Niĩ ngamũthiĩ ngagũra ndawa nĩguo ahote gũthiĩ cukuru gwĩka kĩgeranio. Ndawa ĩrĩkũ? Cocaine. Cocaine. Nĩgetha athiĩ eke kĩgeranio. Na agĩka kĩgeranio rĩu agĩũka agĩkorwo rĩu nĩ addicted. Etagwo atĩa? Etagwo Kevin Wachira. Kevin. Agĩũka rĩu atuĩkĩte addicted nĩ ndawa iria. Rĩu twĩ nyũmba rĩ tũtĩ bara ndakora njiĩte nginya mbeca iria nyendetie nacio maũndũ maya canga. Kanjia nĩ arokotire ngamu ciothe cia nyũmba ithuothe agathiĩ agaciendia thuburia. Atũnyamarĩtie biũ. No ndamwarĩirie ngĩrĩraga tamenya ngĩmwĩra atĩ atige nyamũ ĩno na ũrĩa akũhota gũtigania nĩ kũhota kũrũgama nĩyo etĩkĩrie gũthiĩ kwĩ mamu witũ Meru. Magĩikara nake na agĩtiga biũ na mamu akĩmũhiũhĩria biũ. Agĩũka arĩ mũthaka ũrĩa okire rĩ akĩingĩra rĩu stage mbemba. Nĩ atigĩte rĩu kũiya, nĩ atigĩte nginya kĩ. Waigua hau nĩ honire
gĩkuũ gĩake. Athecwo nũ? Athecwo nĩ mwanake. Mwanake ũyũ rĩ ndiũ nĩ kĩmorani tondũ ndarĩ o gũkũ. Ndarĩ mũciĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ ndathiaga wĩra Endaraca, ndenda gũthiĩ wĩra wa kĩrabu Endaraca nyambe njehere gũkũ. Maburugana ndiũĩ kwĩragwo news ciaugire nĩ ciringi 20 no ti ciringi 20. Mwanake ũcio ndaigua arĩ na thigithigi ciake mũtheci tondũ kahuni gaitũ gatiarĩ gacogothi na karĩ gakiri. Rĩu ngari kĩingĩra stage rĩ nĩ acuhĩrĩire ngari nĩguo acuthĩrie mũrigo ũrĩa wĩ thĩiniĩ, wona nĩgetha ahote gũkua. Nĩguo ahũrirwo kahiũ haha, kahiũ kaingĩrire biũ gatigĩtwo ũndũ to ati mũthenya marigici. Gũtiarĩ mũthenya, nĩ kwarĩ na gatuma hanini mairia. Tondũ niĩ ndahũrirwo nĩ mũirĩtu ũngĩ wautaga wĩra hau stage ĩtagwo Ndore, nĩwe wanjĩrire kahũni kanyu nĩ gathecwo kahiũ, na ningĩ nĩ maheni ndwenda thiĩ. Arĩ mũrata wakwa ndwenda thiĩ Endaraca, akĩnjĩra ingĩra WhatsApp. Ĩtio ndaingĩrire WhatsApp ngĩkora ahũrĩra mbica gakomete, na harĩa gakomete hena thakame. Icio ndaumire kũrĩa ndarĩ ngĩũka ngĩetha nduthi haha bara haitũ rĩu thiĩ. Ngĩthiĩ harĩa Homage rĩ hau Naivas rĩ nĩho ndakorire mũndũ ũrahũrwo, no ndecirie nĩ Kevin witũ ũrahũrwo. Ngĩthiĩ njugĩte ngĩme mũtikamũrage. Ngĩrwo nĩ anake rĩu arata Kevin, ti ũyũ Kevin e thibitarĩ. Niĩ harĩa ndaingĩrĩire general ũguo rĩ niĩ ndakorire thirikari na mbuku, ngĩigua andũ makiuga ta ndou sister yake. Nĩ kĩndũ nderirwo ndoririo atĩrĩ anaitwo nani, alizaliwa lini, o ũguo. Ngĩrwo nyingĩre okorwo nĩ kũingĩra gũ-confirm. Ngĩingĩra no niĩ ndĩreciria nĩ mũkuũ, by the way ndaingĩrire akometio na mwena ũyũ, koguo kahiũ karĩ mwena ũyũ na niĩ ndaingĩrire mwena ũyũ ũngĩ. Ngĩkahutia ngĩigua no kahiũ, ngĩmenya ti gakuũ. Ngĩkora kahũragwo mbica hau ũguo, ngiuma ngĩthiĩ ngĩikara thĩ tũtĩ-inĩ. No rĩrĩa ndaikarire ngĩona cousin yakwa no kũrĩra, ũyũ ũngĩ no kũrĩra, nĩho ndamenyire Kevin ndarĩ ho. Nĩho ndaingĩrire rĩngĩ, rĩu nĩho ndonire kahiũ ũrĩa kaingĩrĩte. Ti karute karĩ oho? Gatirĩ karutwo karĩ oho. Na ngĩingĩra kũu rĩ nake mwanake ũrĩa ndakwĩra ho kĩhũrwo rĩ nake hingo araingĩrio, nake nĩ oragwo nĩ mobu. Nĩ oragwo nĩ mobu? Nake nĩ oragirwo ũcio wamwĩkire ũguo, nake akĩrehwo na hau thutha. Kevin arĩ mwana wanyu wa kaigana? Wa gatatũ. Niĩ nĩ first born, hena mwanake wĩtagwo Pati na hena rĩu Kevin arĩ wa gatatũ. Ũhoro ũcio ũgũgũtiga ha watara ũrĩa wĩrutanĩirie kũmũrera? Niĩ nginya thaa ici ndirĩ ndahona reke njuge. Tondũ okorwo hena kahũni ndendete bado nĩ kau, gatiũĩ gũcokia aca. Nĩ kanyamaragia ko no ndakendete ũguo. Wakĩra nduga ngima nduge nyeni nĩguo gagũika. Wakĩra thambia indo nyendie cang'aa ciakwa nĩguo gagũika. Gatiangararagia. Ndatigwo na kĩronda kĩnene mũno nginya thaa ici gĩtirĩ kĩahona. Mamu wanyu rĩu nĩ ũkũmwĩta? Mamu witũ rĩu kũmwĩta rĩ ndamwĩtie ngĩmwĩra atĩ nĩoĩ ndĩrathiĩ Endaraca. Ngĩmwĩra mamu Kevin rĩ nĩaunĩka kũgũrũ ũka nĩguo ũkamũhiũhĩrie niĩ thiĩ Endaraca wĩra. Mamu witũ akĩnjĩra atĩrĩ na ti mũndũ mũgima? Ngĩmwĩra atĩrĩ nĩ akoma wodi ũka. Akĩnjĩra ndĩna nguo kĩra na ndingĩciti. Ngĩmwĩra reke ngũtũmĩre mbeca ũhũrithie nguo we ũke wĩharĩrie ũke, nĩguo ekire. Process ĩno ya gũka rĩ kuma Meru nginya haha rĩ yarĩ ta drama twakutaga. Anjũragia atĩrĩ nĩ ũthire kũmũra thaa 7? Ti ndathiĩ. Nĩ anti wathiĩ? Kahana atĩa? Ona karĩ o sawa. Nĩ ũthire thaa 10? Niĩ ndĩ mũnogu ndinathiĩ. Nĩwe njeteire ũke nĩguo thiĩ Endara. Agĩkinya gũkũ rĩ ona amenyeire stage haha, erirwo nĩ mũtumia akiuma ngari. Ũyũ mũtumia ũrĩa mwana wake ũrahũrirwo kahiũ taũni. Hau nĩho amenyeire? Hau nĩho amenyeire, hau nĩho agwĩte. Hau nĩho aiguĩrĩire gũkũ nyũmba. Kevin mwamũthikire kũ? Tamũthikire mwena wa Ndaiga Nanyuki. Kwanyu kana? Gwa baba wao. Gwa baba wao. We okay. We wanjĩra wĩna twana? Ndĩna twana. Twana twĩrĩ? Ndĩna twana twĩrĩ. Nĩ kũhika wahikĩte kana twana? Kana ka mbere rĩ nĩ kũhika ndahikĩte Nairobi mwena wa Gĩbĩra. Nĩkuo ndahikĩte. Ndathire 2017 ngĩnyita ihu ndathire anga 2016 tondũ mwana ndaciarire 2018. First born ndaciarire 2018 ndahikĩte mwena wa Gĩbĩra.
Maisha kuma kĩnditũhĩra tondũ mũthuri no haro. Wahikio nĩ Mũgĩkũyũ kana Mũkabira? Mũkabira mũmbere. Mũmbere. Kwao nĩ nakũu Embu na kũu mbere, Kanyambora na kũu. Muonanĩra o Nairobi o ĩyo? Tonanĩra nĩ ũrĩa rĩu Maisha maritũhire gũkũ nĩwe first born rĩ, niĩ harĩa rĩu mũrata wakwa athiĩrĩire Nairobi rĩ, akĩhe namba ya mũndũ ũcio, akĩmũhe namba yakwa, rĩu twaragia through thimũ. Ũguo nĩguo angucĩtie Nairobi. Ũguo nĩguo nani tondũ ndĩ kairĩtu kanini nĩguo ngĩte ihu. Wathiĩ gũikara Kĩbĩra? Ndathiĩ ndaikara kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩra. Na rĩu maica magũkorwo mahana atĩa ma kĩhingo? Arutaga wĩra wa mjengo, rĩmwe nĩ arona rĩmwe ndarona. Marĩ maritũ mũno tondũ rĩu nginya ndĩ na ihu niĩ twararagĩra. Twararagĩra rĩmwe agokĩra kanjerekethi ũguo agathiĩ agoka na mandathi marĩa matinangie magĩkĩrwo mboco, metaga mandathi surwa, akandehera ndĩ na ihu. Nĩ wagĩrĩire mwana kũu? Ndagĩrĩire kũu kũndũ gwĩtagwo Mbagathi hospital. Kiriniki nĩ ũrĩthiaga wĩna nda? Ndathiaga wega biũ, ndathiaga handũ hetagwo Shopco. Thibitarĩ ĩtagwo Shopco kũu Gĩbĩra. Nĩkuo ndathiaga kiriniki. Mwena hingo ya ruo nĩyo ndathiĩ rĩu thibitarĩ nene ĩtagwo Mbagathi, kũu nĩkuo ndaciarĩire mwana wakwa 2018. Mathĩna rĩu tiga tarĩngĩ kwaga irio rĩ, nĩ marĩkũ matũmire ume kĩhiko-inĩ kĩu? Niĩ ndarĩ rĩu baba itũ mũnjiari rĩ, baba itũ mũnjiari nĩahikanĩtie rĩngĩ. Sister ũcio wakwa rĩ, ndĩmwĩte sister rĩ, arutaga wĩra kũhũra mahiga kwarĩ Hachaka. Karĩ kairĩtu kanini, kairĩtu kahĩtũkĩra thĩna. Na tondũ niĩ ndĩrona ndĩ sawa hanini kũmakĩra, niĩ ngĩkagucia ngĩkĩroka tũikarage nawe tondũ ona ndĩ mũritũ nĩnemereire ũrĩa ũndeithagia wĩ. Ũguo nĩguo angatuĩkire mũtumia mũirũ wakwa. Kwanyu kũrĩa wahikĩte? Amakoreire gĩtanda kĩmwe. Aca we. Waumaga kũ mũthenya ũcio nĩgetha ũmakore? Ndĩ toro. Ũtukũ? Ĩni, ũrĩa mũndũ aiguaga ũkaikia guoko ũkũhutia mũthuri akora. Ũtukũ. Ta tũthĩrĩrie, mũikaraga nyũmba yahanaga atĩa? Single? Ĩna itanda igĩrĩ kana ĩhana? Gĩtanda kĩmwe na gĩtĩ. Ndiaĩ komaga mũico ndikahihinywo. No niĩ rĩ, tondũ ndiramĩoya harathiĩ na mbere haha rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩte mwana? Ndigĩte mwana, ndĩ na ihu. Mũirĩtu rĩ akomaga gĩtĩ-inĩ. Nĩmanjĩra atĩrĩrĩ harĩa gĩtĩ-inĩ nĩarahihinywo, no niĩ ndirona ndarĩ nduma-inĩ. Maũndũ marekĩka nyũmba yakwa na wĩ nduma-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũratheria. Akanjĩra gĩtĩ nĩarahihinywo, ngĩmwĩra ũkorĩrĩ. No nĩ mũmwĩri. Kumbe hau nĩho ndĩ toro. Naigua ndũngĩmenya nĩkĩ ũhingĩtwo maitho ndũrona kĩndũ. Nĩho ndegarũrire ndĩ toro, nĩho ndaiguire gũikia guoko rĩu kwenda kũhutia ithe wa mwana rĩ, ngĩigua nĩkĩo mareka. Na mwarĩ wa thoguo nĩ wĩke atĩa rĩu kuma hau? Ndiũĩ ndekire atĩa, ndiũĩ tondũ ndahanie mũndũ mũgũrũki, ngiuga ndenda kũruta ihu, ngĩoya kahiũ ndenda gwĩtheca nda. Ũngĩcokia hakiri ingĩ thutha. Ngĩkaingata, niĩ ndakaingatire. Ndiakaingatire ũtukũ ũcio, ndeteire gũkĩ, nĩo ndakaingatire. Ngagĩtiga kanjia ningĩ nguo cia mwana ciothe iria mũthuri agũrĩte. Kaiko karĩ na mwana? Gatiarĩ nginya na mwana. No kĩũnuhu? Kĩũnuhu. Akĩnjia kira kĩndũ, rĩu ndacokire kĩa wanu. No kamũira ndaugĩte ndigũcoka gũthiĩ gũciarĩra mũciĩ gwitũ tondũ nona gwitũ ũrĩa ndatigire kũhana. Koguo ndeyũmirie o harĩ na heartbreak ĩyo na ruo rũu rwakwa. Ndeyũmirie hau na niĩ ndaciarire ndĩ o kũu after kũhĩtũkia macio mothe, after kuona, after ũrĩa ithe wa mwana anjĩka, ndatigire ndaciarĩra kũu. No ndacokire gwitũ, nĩo rĩu ndacokirie reference thutha ngĩrigwo nĩkĩ njĩkaga gũkũ. Kaĩ ndarogirwo. Rĩu ngĩigua rĩu nĩ ndamũhũna ithe wa mwana, ngĩmũhũna na ngĩmũhũna biũ, nĩo ndacokire gwitũ. Nĩo mamu witũ anyamũkĩire na mwana wakwa. Nĩo rĩu ndacokire kũruta wĩra ũcio wa kwendia ciana rĩu gũkũ rĩu Nyĩrĩ. Nĩ ũrĩcoka ũhike rĩngĩ? Nĩ ngũhika rĩngĩ. Ngũhika rĩu n'ũyũ etagwo oĩkaine ta Mbĩci gũkũ. Atĩ etagwo? Oĩkaine ta Mbĩci, no rĩtwa rĩake Mbĩci, no rĩtwa rĩake nĩ mũnene. Nĩakũhikia aumĩte njera. Auma njera tũkĩoyana niĩ nake, na no nĩ mũmũgĩri. Tareke twambe tũrũgame o hanini tu.
Margaret arĩ na kana kanini, reke twambe tũrũgame o hanene tu nĩgetha attend kana gake. Kĩndũ kĩega mwĩroreri ta kuma wĩra hwaĩ-inĩ ũnogete ũgacoka ũkaririkana atĩ ũrainũka gwaku mũciĩ mĩnoga ĩyo ĩthiraga o rĩmwe. A home is supposed to be a place of peace and harmony. No nĩgetha ĩtuĩke that place of peace and harmony nĩguo kũringana na how well designed your home is. Na muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkuonia one of the most beautiful bungalows yakĩtwo nĩ Promito and just about to be handed over to our client. Twambĩrĩrie haha gate-inĩ. It's a sliding gate. Koguo client akiumĩra wĩra arĩũkaga akahingũra gate yake. And you see the way arĩ na drive njega all the way from the road nginyagia harĩa araingĩrĩra ĩna nginyagia kabro. Look at this gate. It's a sliding gate. Then ũkĩingĩra thĩinĩ wa compound ĩno ũratũngwo nĩ ũthaka wa mahũa. Look at this. You know, flowers are supposed to make the area so beautiful and serene. Already, nĩtwĩkĩte landscaping, tũhandĩte nyeki na mahũa ma all types according to her taste. Kũndũ gũkũ akĩingĩra rĩ ndarikinyaga ndoro. You see, nĩ gwĩkĩre kabro na kabro kũringana na design area we mwenyewe ethurĩire na pattern na colors. Look at that. Then angĩkorwo nĩ ara drive rĩ egũka aige ngari yake haha ũguo. This is the parking area. Na ngari yake rĩ ndĩriuragĩrwo already nĩtũmĩakĩire. And then hihi ahota gũkorwo ageni ake mamwetereire haha ũguo thĩinĩ wa gazebo ĩno twakĩte haha. Ona hihi ona kana mbere yaingĩrĩte nyũmba rĩ okaiga tũtĩ twake haha rĩ arĩambaga akahurũka haha akera mũndũ ũrĩa ũramũtungata ndehera gacai ga kũnyua hihi akamba akanyuĩra haha ũguo mbere ya aingĩrĩte nyũmba. All can opt to go into the house first. Na ndĩrenda gũkuonia nyũmba ĩrĩa we are just about to hand over a 3-bedroomed bungalow. Ndũrorio horo wa about how about the 30,000 mbeca cia kũhingũra account. Icio cikoragwo cirĩ cia kũhingũra account na nĩ non-refundable na citeithagĩrĩria kambuni thĩinĩ wa wĩra wa logistics. Ta rĩu watwĩra nĩ ũkwenda gwakĩrwo no nginya hoke andũ marore kĩaya gĩaku kĩhana atĩa, marore kwenjwo nginyagia ha megwĩka atĩa blah blah all those things nĩgetha mahote gũkũhe the right BQ. So the 30,000 is not refundable na cikoragwo cirĩ cia kũhingũra a construction account. Now what you need to do is just to call Promito 0729 506 506 nĩgetha wambĩrĩrie your customer journey. Mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ ũkorwo na such super bungalow handed over come December. Mũndũ gwĩtwo Margaret wanahika rĩngĩ gũtiga rĩu wahikire kũu kĩbĩra you are
Yes, no tumwitire ki? Your half sister. Ni mũrĩ aithe ũmwe. No mũtirĩ a nyina ũmwe. Wanacoka kũhika rĩngĩ. Ndanacoka kũhika. Niĩ rĩu ndoka ndasetwo gũkũ gwitũ rĩ, twaragia na mwanake warĩ njera etagwo Bĩci. Oĩkaine ta Bĩci, no rĩtwa rĩake asetagwo Joseph Mũnene. Wa gũkũ, o gũkũ wĩtemere. Wa gũkũ. Niĩ mũthenya wa kuma rĩ, nĩ ndamũgĩrire. Kuma njera. Twaika tũkĩaragia nake na thimũ. Anyitĩtwo nĩkĩ? Anyitĩirwo no wĩici. Nĩ aiyaga ye. Nĩ aiyaga. Nĩ aiyaga. Agĩthiĩ njera. Agĩtobora mwaka. O tũkĩaragia tu na thimũ. Mũthenya wa kuma rĩu nĩ niĩ akĩnjĩra ndauma rĩna. Ngĩmũgĩra tondũ kwarĩ holiday twarĩ na mwana wakwa kĩhũni gĩakwa gĩ first born, tukĩmũgĩra tũgĩũka. Ndĩ mamutu ndagĩikara o Meru. Koguo tondũ ndarĩ na ũikaro ambia oikara gwitũ. Kwanyu mũciĩ. Nyũmba yakwa ndarĩ na kanyũmba hau ndahetwo. Kũu nĩkuo twanjia gũcetwo niĩ nake, anjia kũgũra indo. Rĩu twenda kũhikania. Akĩgũra matirĩthi, gwĩbanga kahora tukagũra ngasi, kĩoguo. Rĩu mamu arĩũkĩta rũciũ rĩ, twaumire ta ũmũthĩ mũciĩ. Tũgĩikara mburoti ingĩ haha, mũico nĩkuo twaikaraga niĩ nake. Tũkĩanjia maica ma thĩ. Tũgĩsukumana, onake o wega. Akĩribomu tondũ oka rĩ, okire ndamũingĩririe kwendia cang'aa. Onake? Ngĩmwenda kũiya rĩngĩ. Niĩ maica manyona ũgĩikara magũgũthiĩ njera ũgoka, gũthiĩ njera ũgoka aca. Kaba ũnyitagwo na marubuku. Ĩno nĩ kĩrĩa nĩ thithino yaku, gũkĩra thithino ya ũrĩa ũngĩ. Gũthiĩ kũiya. Akĩanjia rĩu kũingĩra kwendagia cang'aa. Amĩendia wega biũ, tũrĩ onake tũkaingĩra nginya riko rĩu twakinyire tũkĩgũra indo citũ. Mũkerugĩra? Tũkerugĩra niĩ nake. Twarĩ na cina rĩ ũmwe, cina rĩ mũndũ mũruti witũ wa wĩra. Rĩu nani nake twararaga gĩthaka tũkĩmĩruga, tũgoka kĩroko. Nĩ mũkũnyua kana inyuĩ no kũruga? Niĩ hakwa ndianyuaga no ye nĩakundaga. Niĩ ndirĩ ndamĩnyua. Ona ndũĩ ũrĩa ĩcamaga? Gũcama nĩ kũmenya nĩ njega kana ti njega, ĩ thĩ kana igũrũ, nĩnjũĩ no ndimĩnyuaga. No ndũngĩnyua? Kũringana na ũrĩa mamu witũ nyonaga akĩnyua. Tondũ no anyuaga nginya rĩu? Mamu witũ nĩanyuaga. Na ciana-inĩ cianyu ciothe nĩ kũrĩ mũndũ ũnyuaga? Rĩu kahuni gaka gaitũ gaka kahũrirwo rithathi rĩ, kau no Ngai. Tondũ mwĩna mwana ũngĩ ningĩ wahũrirwo rithathi? Nĩtũgũka hau. Haya, reke tũcoke harĩ mũthuri. Nĩ mũrathiĩ mũkaruga cang'aa mũkendia? Tũgoka tũkendia. Tũgĩũkĩra tũgĩkora twĩ sawa rĩu, ndiahota gũcetwo. Tũgĩikara harĩa igũrũ, twaikara harĩa igũrũ handũ hangĩ hetagwo Ajada. Kũu tũkĩwatha matũndaga nyũmba ĩna mĩaramano hanini tondũ wa ciana ndĩna ihu. Ona no kamũira tũthamĩte rĩ, niĩ ndekire miscarriage. Ihu rĩakwa rĩa mbere nĩrĩaumire nĩ stress. Stress iria ciroka rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ndĩrenda kũmũcenjia, no process ĩno ya kũmũcenjia rĩ, nĩ nditũ. Nĩ nditũ. Nĩũraigua rĩmwe nĩathire nĩanyitirwo. Nĩahutirie kĩndũ kĩa mũndũ ndaikara ngĩtwĩkagĩra ndĩna maĩ nda. Niĩ hau nĩho ndanjirie kuona. Na wĩna nda? Na ndĩna nda. Ndanjia kuona nĩ ndathire, rĩu niĩ ngĩthiĩ rĩ, niĩ ndiamenyaga ndecia ndathiĩ kiriniki. Kumbe ndathiĩ gũtũmwo wondi. Ndathiĩ wondi Mũkũrũ-inĩ, nĩkuo ndathire kũrutwo. Tondũ nderirwo Ngai, no ndimenya ũrĩa nderĩtwo nĩ ndagĩtarĩ no nderirwo no nginya rĩrutwo. Nĩo tuokire rĩngĩ. Rĩu ndauma wondi rĩ, gũka ona ndianinire wiki tũtagĩrĩtwo nyũmba tũgĩtwarwo njera twĩ nake. Nĩ mwanyitirwo kĩ? Twanyitirwo rĩrĩ, twanyitirwo nĩagũra TV. Nĩoka agũra TV, enderio nĩ mũratawe TV. Tondũ tũtiuma na TV twatũmagĩra ka laptop, ndahetwo nĩ mũirĩtu twathomaga nake rĩ, niĩ ndakena nĩ kuona TV. Koguo tũtũmĩre process-inĩ ĩno ya gũtwara nyũmba TV rĩ, anga nĩtuonirwo. Ona na ndiũĩ kũrĩa yarutĩtwo, niĩ hakwa ndiamenya nĩ kũ yarutĩtwo. Ngĩingĩria TV. Ũtukũ ũcio rĩ, tũkĩikara nayo mũthenya ũyũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, nĩathire taũni makĩrũa na mũndũ akĩnyitwo. Nyumĩte kũmũrora rĩ, ngĩikũrũka, kwarĩ na maombo ndiũĩ nũ wakuĩte na haha maomborezi. Ngiugĩra mũirĩtu ũrĩa twarĩ nake atĩrĩrĩ, reke thiĩ njĩkĩre mũreri na kadresi, reke thiĩ njĩkĩre mũbuto njũke tũthi maomborezi. Ũguo ningĩte nyũmba nĩguo ndutĩte mũbuto gĩikara harĩa gĩtĩ-inĩ.
ngahingũrĩra kamuvi ndendaga kũrĩkia. Nĩ ndariganĩrwo nĩ ũhoro wa maombolezi, ũguo nyonete muvi nĩguo ngomete. Ũguo ngomete rĩ niĩ araraga nja rĩ, niĩ ndahingaga na kuburi nyũmba tondũ gũkũ kũrĩ ũici mũingĩ wa nyũmba. Niĩ ndahingaga na kuburi nyũmba, ngaiga neno na ngaiga kuburi. Koguo no ngĩahutirie ũici gũtirĩ mũndũ. Niĩ ndariganĩirwo na niĩ ngĩnyitwo nĩ toro. Ũguo nĩguo ndaiguire andũ thĩinĩ wa nyũmba thirikari rĩu matuire mahingũra haha. Ona nĩ ndiganĩirwo kũhinga tondũ nĩ ngwĩthiaga maombolezi, koguo mahingũrire o gaka maingĩ na tondũ ndĩ toro hagĩti nĩ ndireigua nĩ ndamaiguire nyũmba makiuga ndio hii bibi ya mwizi. Makĩnjĩra njũkĩre, ndĩrokĩra ndirahota tondũ ndĩ nũi. Ndutie mũbuto ũrĩa ndutie kĩrĩa ngwĩkĩrĩte nĩguo njĩkĩre mũbuto nĩguo thiĩ maombolezi. Koguo ũrĩa ndutie ndehumbe na ndubia ndagĩti-inĩ nĩ ndako noguo ndĩ. Koguo ndetigĩra gũkĩ ndetigĩra gũkĩra rĩa mũico rĩrĩa twathuranĩtio ndokĩrire ndĩhumbĩrĩte na kĩndũ kĩrĩa ngĩmatĩrĩ tokeni nĩvae nguo. Makiuma ngĩkĩra mũbuto makĩnjia tumekujia hii TV TV kazi yenu na munene, kazi yenu ni kuiba. Kama mimi nikuzio tuliuziwa makihura bisha makijia jikanyite TV kihura bisha. Process ino ya kugira TV ri ndaigite canga mutungi mugima nyumba no wanyitwo nginya na canga. Riu ndanyitwo nginya na canga makihura sachi nyumba iyo. Hena muthigari wacionaga mayu kumugweta chaiguire riu canga. Nĩguo aiguire mũtũngi ũmwe nĩ canga. Tiguo anyita tondũ niĩ ona ingĩamenyire ndũngĩamenyeka nĩ meka canga. Tiguo manyita magua riu kĩndũ gĩothe kĩa nyũmba riu magua metha ũko njenda gwĩte cieni ndarĩ nginya na marũa na marũa macio morire process ino ya kũnduta nyũmba. Magua metha, makua gasi, makua riko rĩakwa, makua riu nginya laptop, nginya ufa, nginya erio, kila kĩndũ. Riu ndatigirwo no rĩrĩ na kitchen table na giti nicio ndatigirwo nacio nyũmba tondũ ndaikaga cimbo icio nĩ cia kũiyu. Ciakuo riu nĩ cia kũiyu. Ndatwarwo riu nĩguo mũthuri wakwa thĩinĩ wa ndoĩ. Ndatwarwo ndaingĩrio harĩa chamber-inĩ ĩno ya gũbukwo. Riu mũthuri ũmwe nĩ etire riu mũthuri wakwa arĩ harĩa, we mũnene TV yenye iko kwako ni ya nani? Hiyo ni ya bibi yangu. No ndamenya ndĩkũ na ningĩmwanĩrĩra acha kusema ni ya bibi yako na niko huku. Akimaka akihoya ruthoke twaranĩrie, akiuga atĩrĩrĩ tondũ twĩna twana tũrarera rĩ nyandĩkĩra ni indo ici ciothe mũrekererie mũtumia aya tondũ nini manyita na itori no matingĩtĩkĩra. Koguo ndabindire mũthenya ũngĩ ndwarwo igoti-inĩ. Ndatwarwo igoti-inĩ rĩ kumbe failo yakwa ndĩarĩkĩte twari tũnyitithanio kesi niĩ nake no failo yakwa ndĩarĩkĩte. Harĩa ndatwarwo igoti-inĩ rĩ ndiathomeirwo. Koguo ndathire njera ngĩcoka mũthenya ũngĩ igoti tũgĩnyitithanio cira na nĩ ũguo ndwarĩtwo borithi rĩ ũrĩa wanyendeire TV nĩ tondũ ndiĩ ndanyitwo niĩ nĩ ndagire guoya nĩ ndaugire nũ wanyenderia. Nĩ twendeirio nĩ mwanake mũna etio nake agĩrirwo twarĩ atatũ kesi-inĩ ĩrĩa. Mũiyo wa TV rĩ nĩguo kesi ĩhũthe rĩ ndarĩ kuo nake akoragwo anyitĩtwo arĩ njera. Nake njera. Nake njera. Ũcio process ĩyo yarĩ nditũ atĩa. Riu ndathitangwo ndahũrwo bodi ya canga. Mũndũ wakwa tondũ nĩoĩ gũkesi rĩ na nĩoĩ ũhoro wa igoti-inĩ nĩoete guoko igũrũ akauga atĩrĩrĩ complain wa TV nenda kũruta cira. Riu process ya complain gũbuatwo nĩguo oneke arĩ njera nĩguo arehwo nginya igoti-inĩ. Ndiambire kũrĩha bodi ya canga tondũ ndũngĩkĩrĩha ũtigwo gĩcira neno. Koguo no ambie ũnine neno nĩguo ũcirĩre ĩno ĩngĩ. Ũcirĩre ĩno ĩngĩ. Tio ndagĩthire njera. Twatwaraga riu tuthiaga igoti-inĩ tugoka. Hĩndĩ ĩyo ũigĩtwo njera rũmandi yaku gũkũ Nyĩrĩ thikũ cigana kana mĩeri igana? Twanire ta wiki 3 tũtiaikarire mũno. Ciana ciaku ciĩna hĩndĩ ĩyo? Ciana ciaku mwana wakwa ena mamu witũ rĩu nyũmba ndatiga rĩu brother yakwa. Atĩrĩrĩ handũ haha nĩ haragĩa na gwĩcokera kũingĩ mũno. Yo mama nĩ aranyitwo agathiĩ njera. Mwanake ũyũ wa kũhikia araumĩte njera. We nawe rĩu nĩ wambĩrĩria kũingĩra njera. Wanaikara thĩ ũkeyũria hĩndĩ ĩyo wahikĩte waneyũria pattern ĩno ĩrangora nĩkĩ? Ndireyũria no niĩ ndĩ mũndũ ũmwe focus mũno.
ni ndendaga mwanake uyu acenjia yakwa ni ndendaga ndari willing ta kundu nake ni anyendete ni mundu gwetigirirwo ni andu guku gwetigirwo biu no ni ndajitigira hakwa ni mundu urenyihia nona na ndakenaga muno riu ndona undu ucio ndirake riu ndageragia kumucenjia biu acenjie biu atige wici na ni ari willing we koja mundu uretikia guthigitha kana igwo kuri minoga koguo mundu etikite gucenjia haya ni mwaumire cira ni wathirire mwene TV ni agucirio akinina cira agiuka tukianjia riu maica ningi mangi tutire kindu riu ciothe ni cithire na thigari riu ni ndaikarire ngiuga atiriri umenye thirikari ici no andu ta ithui na indo ici tugurite na mbia citu tuthi kuri OCS ucio tukioya maguru makwa na mundu wakwa tugithi nginya kuri OCS ego OCS augire atia ako indo cia munene citina complain ni anio indo ciake ni mwaneirwo twacokirio indo kila kindu na ni hinya indo cigucoka cikuritwo twacokirio kila kitu tugicikua na twatithio nginya ni muthirikari umwe uko tukuwira akingijiria ha majengo tugiciga he mamu wao wira-ini tugiuka tugikuaga imwe kwa imwe tukirehaga muci maica ni maguthi na mbere wega riu maica mamba gucoka thi tau tutiri naki riu turauga mundu twarora iguru riu ni mamu witu twarora iguru mamu witu ni atuheire starter ya 5,000 twanjie wira uria ringi uria wa cama tugwika atia ituhe 5,000 tukiingira ningi riko tukiwarurumia twarurumia ri etio ndoni riu maundu ni macoka nomo tutingihota guikara single room tuke haha nyumba ici yakwa itu ni gucarika ni thitu twanjirie kuingira nyumba ici twina muthuri wakwa twaria mbere tukiona hena nyumu igiri ngiaria na rudia kijana gutuenta ndo ndina ciana riu na ndiona family ni kuneneha tukiwaingira guku riu twaingira guku ri muthuri wakwa ri ndina ihu riu hari ndanyiteire ihu na ndiramenya ndakona tuma feelings tuingi kwina andu itendagicera nao nona matirangenia kwina mwanake waikaraga guku bado etagwo tu aikara guku ri rigwa nini ni ndamuthambirie ndarangenia haha tondu riu nake ni arathi kuia ngera muthuri wakwa umenye uyu agiuka gwetha no ugaku ona no ugakuo twamuthamie nithi twamuthamie twina muthuri wakwa tukioya indo ciake tukiiga guku tukiuga ni cia kuonera landlord we ri akiuma irima ugumite irima ri twanjie riu maica wega tutari na wasiwasi twaikara ni mundu agathika agoka akathithika agoka nona riu muthenya ucio akoi twathithika ni uyu athiaga thika gwika atia ndioi no ni aria ni ikaraga thika tene yo kamuya nginya tutoyanite nake ni ikaraga thika afu ni mundu wa karata koguo kuria kwina mbica ni agakuataga athaka karata uguo ni gwathite thika agoka to muthi uguo kire ri no igwa ona ndaraingira nyumba tene uguo aingirie aingirie nyumba themwe na ndaruga ndarire ndamukiria kiuga ni sawa agikoma ndamukirie ni mwanake uria warehetwo ni kuhurwo ni mob ha rugoko akometio ha auraga thakame na matu koguo ndathi ngimwira toka uyire John atige maundu maya areka na ume broti tondu arehwo ni mob guku tondu manzi yake ikaraga guku arehwo ni andu asamaria mwema manzi yake ikaraga guku nake manzi yake ningi ndari kuwe na guku rugongo etigo riu mamu wao akinyo ni rugano akigira mwanake makimukwa ni agithie mundu wakwa ndakiri otoro wakinya utuku ukindu thaa thita-ini ri ni ndaigua ngitira guthaguthwo mabati ku ngira mundu wakwa atiriri tokira ukania na kiacio manywa mario ri matige guka utuguthagira geti ni wigwa akisha kuria ciranjira akija thiumere ndio ndokerire ngihumburia dirisha eno ukiona ti anake akurio aya ti akakurio nigo ndacokire nyumba ndacokire riu na kuthini kimukiria wona atia ndona andu afu maranegena fungueni huku afu ni marafunja magire beto kufuja geti menda kuingia na geti ruguku kwari na mundu ni nditoro ri ndigwaga kinjita ko nikaiguite biduko icio tene
Unaona? Mimi ndito ndaigua tarĩ kuo ndaigua akĩnjĩta mso suamke usikie ni nini mso no ndaigua tarĩ kuo uti mũndũ ũreigua twari agarĩ ndawa twakomete biũ guti mũndũ ũreigua ni na mũndũ wako na nĩgwo nĩ thaa thita tutiko toro ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu harĩ okĩrire igua rĩ iracuthiri ndici nĩeke mamone rĩu haha akahau nĩho magũrũkĩire makĩingĩra maingĩrĩire gũkũ nona gũkũ nĩ kwene matuthaningire mabati gũkũ makĩingĩra rĩu tũrũgamĩte ha mũrango-inĩ rĩ ngangĩmwĩra rĩu tũgwĩka atĩ makĩnja kũnja atĩrĩrĩ atĩ twaga kũhingũra rĩ magũtũcinĩra nyũmba na hĩndĩ ĩyo ndĩna ciana ndĩna sister ũcio wakwa wona ndĩna kahũni gakwa na noigua ndĩna ihu marenda magũtũcinĩra nyũmba ngĩmũria karĩ kĩo wĩkire akĩnjĩra gũtirĩ no niĩ ndĩrona gũtirĩ ũndũ eke tondũ harĩa okire nyũmba na ũrĩa akomire na ũyũ magĩkacinĩri matindauma ho o tondũ arakuruhanio na ũyũ rĩu arakuruhanio na ũyũ tiguo aunjĩire tondũ niĩ ndihĩtĩtie ta hingũrĩra niĩ njarie nao nĩguo nĩndahingĩte nginya na kuburi akĩhingũra aumire na kana gakwa kanyitĩte ũũ kahũni mayoka makĩrũgama haha nĩyo ahũrirwo rũbatũro rwa kĩongo thakame ĩyo nĩrathire ndirica-inĩ nĩ mbura rĩrĩa tũranyonaga thakame ciake gũkũ kũrĩa ciaminjũkire atwarirwo nona ũguo kamũira njokete nyũmba tondũ rĩu hena sister akwa nĩararia ũru nĩkĩ mamũhũrĩra nĩkĩ mũramũria rĩu sister akwa nĩahũragwo ũyũ nĩahũragwo process ino ya ndahana ta mũndũ ũgũrũkĩte gũka kũmathaitha kũmaturĩria maru nĩ mamũkuĩte na makahinga gĩtĩ na magathiĩ tũgĩtigwo rĩu na mũirĩtu ũyũ gũkũ hena mũndũ anjiguĩrĩire tha ũmwe wa nduthi ngĩmauĩ ndũhingũrĩra niĩ ndĩna ihu na nĩndanjia kuona akĩhingũra nĩyo ndateng'erire kũrĩ aunti yakwa na kamwĩteng'ete ndehũragia mamu witũ nake rĩ athiĩte kũnyua ndaroya thimũ nĩoire bahati yarĩ mũrĩu anyua na haha rũgongo ngĩmũria mamu woi ndũikũrũke ya toto mbe ciathi kũragwo ndũikũrũke akĩnjĩra ekũ ũcio ikũrũkĩra ya toto agĩikũrũka rĩu nĩ mamu toke rũgano acemanie nao haha toto kũingĩra gatagatĩ kao kũria nĩkĩ nake akĩwahũrwo nĩguo kũmũbuata no mwanake nĩamũria mũkũrũ ndũmario ndatigire kũiya ndũmere ndatigire ndũmenyendagia canga niĩ nyendagia nona hena andũ mamũĩ bado nĩaribomire nona hena andũ matwana machungu make nĩũrekaga tene koguo kũhĩa gwake rĩrĩa oragĩirwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma tene na andũ matwaraga na ruo nake rĩu nĩ mamũtwara hau kaharo-inĩ mamũtwara mamunyitithania mena ũyũ ũngĩ tondũ mena ũyũ ũngĩ gũkometio haha nake nĩagĩrirwo kwao koguo nĩokire manyitithanio niĩ ndathi ndokĩria aunti yakwa niĩ njugaga ndiarĩ normal tondũ niĩ aunti yakwa ũrĩa ndamwĩrire atĩ ndamwĩraga ũkĩra ũhoe aunti ũkĩra ũhoe mbere ciathi kũragwo tũgĩoka aunti yakwa ndiũĩ taũni ndamũtigire ngana kũu ngĩcoka rĩngĩ na gũkũ ihenya tondũ mbu ya mũico ya mbeci ndamĩiguĩrĩire haha rũgongo haha barĩ ĩno ya rũgongo haha rĩu ngĩikũrũka rĩu ndiũĩ ndetha ũteithio rĩu kũ andũ maranjĩ ndorera bara niĩ no mahenya gũkũ ndamĩiguĩrĩire haha ũũ ngĩaga hinya biũ ndaikũrũkire waiguire agĩkaya ngĩona kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki ngĩmenya rĩu hau ndarĩho ndoka rĩ ndokia kũrũgama gũkinya hau ndiakinyire no ndĩrageria gũkinya ngacoka ndakinya nuthu ngacoka ndakinyire ndarũgamire handũ aikagio cruiser ndamuonire rĩu already akuĩte hana ikara acinĩtwo mũndũ muma nake nyũmba andũ nĩ marahĩtũkĩra harĩa ũrĩ ndĩrona ndienda kwarĩrio nĩ mũndũ ona ndiũĩ aunti yakwa rĩu nĩoka nĩanyita rĩu ndenda kũndekia tondũ rĩu hanire mũndũ ona ndiũĩ ndĩigua kuga mbu njuge mbu ĩnyume ũndũ ũcio ũnyume no ndũranyuma bado ndionire toro mamu wao nĩaikũrũkire ndahũrire rĩu mamu wa mwanake ũyũ ndahũrire mamu wao thimũ macino marĩ erĩ na ũyũ ũngĩ o erĩ makua mamu wao nĩaikũrũkire tondũ niĩ ndamwĩire direct mũkũrũ peci nĩakua
akĩnjũria ndĩ kũ, ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ, nĩmaikũrũkire ndimaikũrũkire na ũndirikanaga tondũ ndamũcio ndamuoneire haha. Rĩu nĩ thaa thita cia ũtukũ, rĩu gũkinyie nginya thaa 8. Nĩ 8 na kũu. Rĩu thaa 8 ici rĩ, niĩ ona ndirĩ na thayũ ngoro-inĩ, ndirĩ na thayũ, yani njagire thayũ biũ, ndirenda nyũmba. Rĩu menire nginya nyũmba, ndirenda tondũ mũndũ ũrĩa tuma nake nyũmba. Rĩu nĩ tũthi borithi, manjia thi borithi nyandĩkithie statement, ndamba ngĩthi ngĩandĩkithia, ngĩheo OB number. Borithi nĩ cioka cioya mwĩrĩ? Borithi nĩ cioka cioya mwĩrĩ, ngĩheo OB number. Namba ĩyo na ndũire onayo gũkũ. Ndaheo OB number rĩ, gĩtitweteire gũkie mũndũ ũyũ nĩ mũithĩramu nĩ ethirimithĩtie, koguo abatiĩ gũthikwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndirĩ nginya na time ya kũmuona, kwanja rĩu maũndũ ma kũmũthika rĩu ningĩ. Ndathi kwandĩkithia statement rĩ, baba wao anjĩraga atĩrĩrĩ, baba wa Mùthuri, tondũ nĩ njũĩ andũ amwe rĩ bataire kuga, no ndauga rĩ, ndakwa niĩ ndauga ndonaga ndanjia kuga tũkwenja cira igoti na ndirĩhotana na andũ aya, ndirĩhotana. Nĩ ndaugire Ngai akandĩhĩria, ndetĩkĩtie cira, ndaugire nĩ mobu, nĩ mobu ya mũraga, no hena mũndũ ũmwe itararigwo nĩ, kwĩ andũ ũramenya hau. Nĩguo matũhe, nĩguo matwĩraga ũhoro wa postmortem, anga twetere postmortem, nĩguo mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩthikwo. Rĩu manjithika cianjia gũtũthirũrũkia, matienda ũndũ ndĩragweta andũ marĩtwa, matienda ũndũ ndĩragweta mũndũ marĩtwa. Nĩ uge nĩ mobu? Njuge nĩ mobu. No ndĩamwe niĩ hena ũndũ ndona na nĩ ndĩmũĩ, matirenda ũguo, menda njuge nĩ mobu. Ndetĩkĩria ũrĩa marenda, tondũ ngũikara ndirĩ na hinya, kwĩragwo ndũngĩcindana na njogu kũmĩa, ngĩtĩkĩra kwandĩkithia nĩ mobu, nĩguo mũndũ wakwa agĩthikwo na respect. Mwamũthikire rĩu mũthenya ũcio? Twathikire rĩu mũthenya ũcio thaa 10 nĩndĩrathikagwo. Ona ndũnamuona? Ndathi ndamuona rĩ mũcarĩ. Mwĩrĩ nĩ ũkuona ndũhĩte? Ndũhĩte, ahana ikara, no ndiramũmenya tondũ bado harĩ na magego ta maya. Alafu nginya process ũrĩa ohetwo nayo rĩ, tondũ ohetwo nĩ ndege ingĩ ĩikarĩte ũũ, ona rĩu ndiramũmenya, ndũngĩrigwo nĩ mũndũ waku nginya angĩkorwo ahana atĩa bado. Ũyũ ũngĩ rĩ, ũyũ kamũira, ũyũ rĩ, mũndũ wakwa rĩ acinirwo muoyo, ũyũ anga nĩ akuĩte kũringana na process ĩrĩa ahĩtũkĩte, no kana ndakwĩra nĩ ũraga nginya thakame. Ũyũ ndakuĩte tondũ acinirwo ũguo na gũtirĩ ũndũ ekire nginya gwĩ barabara, no ũyũ no igua nĩ ekũnjĩtio, nĩ ekũnjĩtio ũguo, koguo acinirwo arĩ muoyo. Rĩu nĩ taĩri mamwĩkĩrire kana nĩ? Ndimenyaga nĩ ndũ, tondũ warĩ na ngũ nyingĩ, mwaki warĩ mũnene. No njiguaga arĩa moyaga video mĩciĩ-inĩ nĩ augire mũtikambe kũnjũraga njuge ihoya rĩakwa rĩa mũico. Nĩ augire kura ndiũĩ nĩ ihoya rĩkwa hoire hau. Na ũkĩmera niĩ mwanjũragĩra tũhũ niĩ ndatigire ũici, na tondũ mwanjũraga ndatiga mũtumia wakwa na ihu, na ndĩna kana ndĩrarera. Rĩtiaumire ihu, ndĩrĩtio ihu? Ndaigua ihu rĩrĩ rĩtiaumire, wĩtĩkĩrĩria Ngai kana gaka wona haha nĩ ka Ngai. Kana gaka rĩ, nĩ ũkũgĩa thutha wa kũmũthika, of course wĩna stress nyingĩ mũno. Rĩu niĩ thutha wa kũmũthika niĩ rĩ, ndinyuaga njohi, ndienda kũnyua, ndikagathũkie, rĩtikaume, ndanyua ngamu rĩu. Ngamu? Nĩ kwa sniff glue sasa. Niĩ ũngĩangoria nginya bani ndiemenyaga, ndanjie kũnyua ngamu, ndagũraga ya gacũ, ngatinda nayo haha bara, nganyua ma, ndiarĩaga. Nĩ ũgwĩthamba? Ndiona mathaa ma gwĩthamba, ndiona mathaa ma gwĩthamba rĩrĩa ndenda kũnyua ngamu ciakwa, na ndenda ũndũ ũrĩa ũnyume, na ndũranyuma, koguo niĩ gũtinda nayo, ngĩũka gũkoma ndĩrakoma nayo, harĩa ndĩrekia rĩ, harĩa ndĩrekia kĩmũcirĩ nĩ nyitirwo nĩ toro, kĩroko ngĩũkia ndĩna kĩo, nayo ningĩ ndatuĩka addicted na ngamu ciakwa, na wĩna nda, na ndĩna nda. Ndathiĩ kiriniki ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, ndamwĩra nĩ ihu nĩ rĩa mĩeri 4, akauga nĩ maheni, ndĩ mũnini, ndĩna kiro 39, ndĩna kiro 39 ndirikanaga. Na hivyo manjĩra mahe counseling kũndũ, rĩu anjũri nĩkĩ kĩrathumbũra, arĩ harĩa process ya gũthima, nona kĩona mwana ũcio harĩa kinyĩtĩtio, rĩu ndanjirie kũrĩra, ngĩmwĩitũrũrĩra rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa ĩtiandumire counseling haha Mount Kenya, ngĩ cancel free. No ndũrĩa bado ndwanyumbire,
ndio rĩngĩ umĩte gate ĩyo ũke ũgucie njuke ngucie ngamũdoka ndatindaga haha kanyeki-inĩ kangĩ ke haha nĩho ndatũranjikaraga thĩ na ngamu ciakwa nĩ ndietigagĩra ũka na ũũ ona mamu witũ akĩanjĩre ndige tũkũhĩtania nake ona ũrĩa mabuatĩte tũkũhĩtania nao rĩu maica manditũhĩra nyingĩ nyũmba nĩ weno ciana nĩcio ici ndĩ nyika nini ona nĩ nitegemeo gwitũ bro yakwa arĩ gacukuru rĩu gaka kanini karĩ gage form K form 2 ngakarĩgĩra form 2 gathomagĩra Rware gathomera Rware rĩ gacenjio Rware gathi rĩu kwĩ mamu witũ karĩgĩra rĩu kwĩ mamu witũ Meru goka rĩu twanjia maica nako kaingĩra rĩu bara rũndi rĩu nĩ kũi rĩu nako nĩ kũiya tondũ warĩ ona ndigatirie nĩ kwenda nginya niĩ nderaga Ngai tondũ ndagĩrĩire gũkĩra gatigĩ rĩ Ngai kagitĩre nĩ ũramenya ti kwenda tũhote kũrĩha nyũmba tũhote gũ sustain ciana citũ tondũ rĩu nawe ndũrĩ wĩra ũrutaga nĩ wanyire ngamu rĩu nĩko tũrarĩa nĩko tegemeo yakwa kahũni kau process ĩno rĩ no igotwathi kana mweri wa kana wa gatano wa gatatũ wa mũgwanja nĩ wa kenda ahũrwo rithathi town ndĩ toro kwarĩ Sunday ndĩ toro ihu rĩakwa rĩkinyĩte o gũkũ ndahũrĩrwo thimũ niĩ mũhũrĩri kwanja hello mso oi nĩ manjũraga Ngai ngora ĩno nĩ mahũra rithathi ngĩmwĩra Brayo nĩguo nĩ anjarĩria nĩ ndokĩra ndeta mũirĩtu aikaga gũkũ ũrĩa rĩu mũthuri wake macini ona mũthuri wakwa tagwo wa Irimũ ndamwĩta twathi ndokiria cousin yakwa etagwo nyina Tabi ndamũkĩria rĩ twoyana twathi rĩu tũkĩria aunti yakwa sister mamu witũ twathi kũrĩa General Casualty nĩkuo ndamũkorire mũhũrĩri rithathi ahũrĩirwo ya haha mena mũrata we arĩa rĩu makwĩragwo makũiyaga nao me harĩa bado nĩ arebi ũrebi ndũrĩ ũrathira kĩoko tondũ maretana kĩrago makũraga aca matinanjũraga thirikari cio harĩa process-inĩ rĩu ndona mũthirikari ũmwe ũrĩa ũrauga nĩ akwendaga kũhũrwo nĩyo twaria ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno no kaĩ brother aya marĩ under custody nĩ anyite already atwarwo wodi maũndũ ma SHA kũrĩha SHA ndĩnakĩ no hena mwanake warũgamie nani maũndũ-inĩ macio mothe etagwo Tũgzi Ngai amũrathime nĩwe warũgamie na Brian nginya akikinya nĩ kũingĩra wodi mamu witũ enakĩ Nĩguo mamu witũ no ithuĩ aroraga igũrũ bado tondũ kamũcara karĩa arona nĩ kanini ena ciana secondary ena sister ũyũ wakwa nena kangĩ etagwo Agina ena mwana wakwa twaingĩria Brayo wodi rĩu nĩ ciuma twĩrwo ngiri 40 niĩ nĩ ndĩndona ngiri 40 na maitho ndaigua ta ingĩingĩra rĩu niĩ bara ĩyo rĩu niĩ thiĩ njiarĩ rĩu mwana witũ ekĩrwo cuma kũgũrũ na nona nĩ muohe twamweta nĩ mwakĩmũnyitĩra rĩ mwena wanyu mũtikĩmwĩkĩrithie cuma ona thikũ ici ndũngĩthondekwo thibitarĩ ũtarĩ na SHA na SHA nĩ ya mwena waku rĩu nĩ niĩ ndĩmũingĩrie SHA-inĩ yakwa arĩ ta mwana wakwa finally your brother nĩ athondekirwo my brother nĩ athondekirwo na agĩkĩrwo cuma na agĩtwarwo Kĩng'ong'o atwarwo Kĩng'ong'o rĩ na kamũira twaitwo Kĩng'ong'o rĩ egwa ndĩ wodi ndathi maternity nake rĩu twĩnake general rĩu rĩu arenda kĩndũ nĩ niĩ arakora maternity kũrĩa ũrahererwo mwana ũrĩa nĩ hetwo kana rĩu nĩ ahoyaga mũngũri rũtha agoka kũnyona maternity na ndĩrathiĩ kũmuona ngahoya tondũ arĩ under security ndamũhoyaga ndenda kwarĩ na my brother tũkonana ko nĩ ticio atarĩ ko nĩ matunda ta macio tũkagayana twareherwo tũkagayana nĩ niĩ ndaumire mbere yake ngĩũka na ndĩ mũciari atwarirwo Kĩng'ong'o ndĩ mũciari ũguo atwarĩtwo rĩ mwana wakwa arĩ wa wiki igĩrĩ nĩ atwaragwo igoti-inĩ harĩ na complainer mũtumia etagwo Irene Ngai amũrathime Irene ũyũ rĩ nĩ onire nĩ ciana ici citirĩ na ũmenyo nona afu nĩ arorire story yakwa akĩona anga nĩ acũgacũgĩtie kanitha kũmenya ũhoro wa my brother koguo nĩ erirwo Irene rĩ nĩ arutire twĩ igoti nĩ withdrawire cira ũrĩa wa robbery with violence taũkĩragwo marĩ na tũhiũ a withdraw cira rĩ matigwo na cira ũmwe nĩguo ũyũ wĩtagwo atĩa ndiaririkana
cira ũmwe wa rĩu yena aya na mũthirikari ũrĩa rĩu ndĩna kana nĩ ka wiki 2 ndĩ igoti-inĩ kwĩna heho kurĩte kana kanĩ karangia kaikaga kĩrĩraga kana karamenya nĩ gakĩrathimũ no ũguo thiĩte ũguo nĩguo ahũrirwo bodi ya 10,000 your brother my brother ndarahota kwaria ni first offender ndoĩ gwĩtetera mimi ni ndoire guoko igũrũ kwĩ jaji na wĩna kana na ndĩna kana na kamwĩra njoete guoko igũrũ rĩ jaji nĩ atũmania kĩũria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũrĩa wĩna kana rĩ okire kuona ũgũthikĩrĩria ũ na ningĩcokia njũke gũthikĩrĩria kahũri karathi na mĩtĩ kũu nĩo metirwo marĩa mbere nĩguo njeherie mwana heho-inĩ ngwĩciria etirio rĩu ahũrirwo cira wa withdraw wa mbere rĩ nĩ ahũrirwo bodi ya 10,000 niĩ nĩ ndoire guoko igũrũ ndamwĩka ũũ guoko igũrũ ndahota gwĩtetera ena guoya nĩ first offender nĩ ndoire guoko igũrũ ngĩrũrio nĩ njoria enda kuga atĩa jaji ngĩmwa jaji niĩ ta ndũranyona handĩ na kana gaka kanini rĩ ũyũ nĩ tegemeo yake nĩ mbia icio nĩ nyingĩ mũno ndingĩhota gũciona ndahoya ũmũnyihanyihĩrie bodi akĩnjũria ngona mbia cigana ndaugire 5,000 nĩyo ahũrirwo jaji nĩ akũigua nĩ anjigua akĩnjĩra ĩkatirĩrĩ etha 5,000 ũmũte ume niĩ ndĩna ũ mamu witũ ndarĩ kĩndũ yani ndirĩ kĩndũ ũrĩ mũndũ ingĩhũrĩra andũmĩre nĩ mamu witũ ndarĩ ndathire kũrĩ arata ti arata akwa arata brother yakwa amajengo nĩo macangire mbia icio nĩ ndirikanaga nĩo mandũmĩire mbia icio cikinya 5,000 tondũ ndirĩhota nĩ gũthroka process iyo rĩ rĩu ndaheire mwanake ũngĩ cousin yakwa akĩrĩha nĩyo wamũgĩrire kũrĩa nĩaumire na no ni ndatumie mahũro bodi rĩu othe ya 5,000 kai nĩu nĩ atigire ũhoro ũcio wa nĩatigire tũikaraga nake no aikaraga gũkũ mũciĩ no nĩ ndĩmũheaga indo ndangĩhota rĩu wĩra haha nire athiaga ũũ ena cuma ndangĩruta wĩra mũritũ tondũ bado no athiaga bado cira no athiaga cira kai rĩu rĩ Mũthoni rĩ maũndũ maya mothe makũrigicĩirie wĩ mũnini ũguo wĩciragia atĩa rĩu rĩ ũgũikara gũkũ wĩciragia atĩa no ũnyua ngamu niĩ ndĩna stress rĩmwe ndĩkoraga ũkĩmĩgucia ndaga mbeca ndĩna mũciana cindorete igũrũ rĩu sister yakwa twaika nake brother yakwa nĩ arorete igũrũ rĩmwe niĩ nĩhũraga ũmaraya tondũ ngũgĩka atĩ na ndĩrenda ciana cirĩ na wĩna kana ka mĩeri 7 ndĩna kana ka mĩeri 7 gũkuma na nja kana ũkũmarehe gũkũ covid ndĩmarehe gũkũ ndingĩthiĩ tondũ wa kana rĩu njĩraga sister yakwa ambia to excuse ina ta rĩu rĩ rĩu ndeto ciakinya hau nĩ ciraritũha ta rĩu ina ndĩrĩ nĩ ũkona customer ta cigana ndiendaga ingĩendaga ũmwe nĩ ndaigua wega na kũrĩhia kĩ ngiri ndĩhagia ngiri no maregaga kaigua wa 3 wa 5 tondũ ndiendete niĩ wakorwo tithĩ wa 5 ndirenda rĩrĩa mwarĩkania na mũndũrũme ũcio rĩ akũrĩha akũne mbeca rĩ nĩ ũtigagwo na kĩthĩnĩko ngoro ndigagwo nakĩo nĩ ndĩraga by the way ndĩraga ndigagwo ngarĩra tondũ ndeko nĩ kwenda gwakwa ingĩona wĩra ta menya no ngene ndĩna kana ka mĩeri 7 ndingĩgatiga ndegeretie wĩra na haha ũtukũ haha taũni ya rũgongo wĩra wa kwendia irio ũtukũ ngĩona ndĩraherithia mwana twathi nake twathi nake kũruga hau tũkendia irio na kwa msimu wa mbura after thia rĩu na gatanda gaka ndatwara ngamũkomia na nĩ handũ hatarĩ nĩ handũ hatirĩ na gashade nĩ handũ ta haha hena balcony ũguo hau thĩ mbere ya matuka mene ho ndendagia irio yani mwana ndaherithia mũico rĩgo ona ici mbeca ndĩrathũkũma cikũndwara wodi tondũ wa pneumonia ngĩtiga wĩra ũcio ũtukũ na rĩu nĩ wĩmenyagĩrĩra ndĩmenyagĩrĩra tondũ nĩ thimagwo ndĩ negative nĩ ndũmagĩra CD ndĩna implant we okay
hĩndĩ ĩrĩa ũgũikara thĩ wĩriragĩria kũruta wĩra ta ũrĩkũ? Ingĩona gĩbanda taũni ndĩrutagĩre wĩra wakwa nakorwo nĩ pudding kwendagia pudding tondũ no ngene tondũ niĩ ndingĩhĩtũkia mbere ndingĩcoka cukuru ndingĩthiĩ kothi atĩ gũthomera ũndũ tondũ ndĩna ciana ndĩrarera. Niĩ ũndũ wa gũthomera ndiendaga. No kũrĩ ndĩrathũkũma ngakorwo na part time yakwa nona tondũ ndoraga ngona nĩ bithi ngwethera ciana ĩka nĩ kũnjia gũthiĩ kĩrathi. Mwana waku wa mbere nĩ athomaga? Nĩ athomaga ena mĩaka 8. 8. Nĩ wĩciragĩrĩria nĩ amenyaga ũrĩa ũreka? Rĩmwe rĩ ta rĩu nĩokaga holiday gũkũ rĩ o mũtikaraga nake gũkũ? Nĩikara na mamu witũ amwĩire nĩguo hote gũkorwo ngĩhota gũthũkũma. Rĩrĩa oka nĩ ũnyihanyihagia? Ona ndikoragwo na macio. Ndikoragwo na macio. Ndiendaga. Your sister how old? Ena mĩaka igana? My sister maybe ena 16 thaa ici. 16. Ndũrona tũramũ expose onake aingĩre ũhoro wa kũhũra ũmaraya? My sister ndaraikaraga gũkũ nĩ gũkoka akora. My sister nkore mwaremio nĩ mathomo nĩ bithi. Ararĩ thukuru? Ararĩ thukuru abatiĩ gũkorwo arĩ form 3. Bithi aritũhĩra mamu witũ ndarahota kũmũthomithia. Ena kake agakorwo nĩ araiganĩrĩra mbeca. Rĩu sister yakwa rĩ arorie mamu aramũiguĩra tha aramwĩra mamu tondũ gũtirĩ kĩndũ nyitaga kĩrathi rĩ ndigũthiĩ cukuru nĩ njetera kothi ndũ rĩu twĩ gũkũ etherwo gakothi arute. Mamu wanyu nĩ oĩ ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũthũkũmaga? Ndoĩ. Ndĩmũhithaga tondũ ndangĩhithĩka mũno tondũ rĩmwe nĩ arenda mbeca. Enda mbeca mara nĩ ahinyĩrĩirio na kũu rĩu nĩ arorete igũrũ. Okay. Wanjĩra nĩ wathire counseling rĩrĩa mũthuri waku oragirwo. Nĩ ũiguaga ta yagũteithirie kidogo? Yandeithirie tondũ ndarĩ na depression. Ndarĩ na depression niĩ kũgũrũka ndagũrũkaga ngwĩciria. Nĩ maũndũ marĩa ndekaga rĩ ndionaga ũndũ mũnene. Niĩ thaa ici by the way ndionaga ũndũ mũnene. Ndiĩtigĩrĩte gũkua. Ũrĩa mũndũ etigĩrĩte gũkua ndiĩtigĩrĩte. Na ndona gũkua nĩ kuo raithi. Ndona ona kaba ndige maũndũ maya. Ona kũgũtige mamu witũ mũrigo wa mwana nĩ akũrora tondũ warĩ niĩ ngĩhĩtũkire maũndũ maritũ. Ndahĩtũkia kahinda karitũ tondũ counseling ona nderwo counseling rĩ niĩ ndianyingĩrire. Ndianyingĩrire tondũ ndokĩna ngĩanjia kũgucia ngamu ciakwa. Nĩ ndagucagia ngamu ndamĩgucia yani ndahana andũ ngĩamenyire na hingo ndĩragĩa kamwĩrĩ at least nĩ gũtiga. Ndiranyua njohi no ngamu harĩa ngũmenyete ũguo ndirĩhota kũrĩa ndirĩhota atĩa gũtirĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka. No hena andũ ndarĩ na arata moka kũndeithia rĩu gũtherathera. Mso reke tũruta indo tũgũthambĩrie. Tũmaũndũ tũgũthambia nja tondũ wa nginya mwene brot ndangĩenda gũikara kona handũ hake harĩ hathũku. No ndiarĩ hega tondũ niĩ nĩingĩa kũgũcokothire nĩguo ũkũthe. Mũrwe rĩu? Ndendaga ũndũ hena mburugu yani ndarĩ na rũhonge mũru wa gĩkuũ. Kwĩna hingo ndehingagĩra nyũmba ngahinga na kau ngacoka ngaingĩra nakũu thĩinĩ ngehingĩra. Ndienda mũndũ ũrenda kũngina ndienda mũndũ ũranjĩta. Mũthuri wakwa kamũira kũrĩ na ndawa cia TB atũmagĩra tondũ wa thigara. Niĩ ndacinyuĩte ciothe na gũtirĩ ũndũ ndekire ihurĩtie aumire. Ndehingire hau ngĩona ici nĩ ndawa iria atũmagĩra na nĩ ndĩ nacio haha na niĩ ngĩcinyua ciothe kapaketi. Gũtirĩ ũndũ ndekire ũndũ funny. Ndiatahĩkire aikũnithuru na ndĩna ihu rĩtiaumire. Ndendaga ũndũ ũgũkua. Andũ arĩa mamũcinire tondũ nĩ ũmoĩ rĩ ũngĩcemania nao ũngĩmera atĩa? No tũhĩtũkanaga nao ũguo bara na ndimaragĩria. Tũhĩtũkanaga nao ũguo bara. No ngoro-inĩ yaku thiaga ngoragwo na ruo na ndamuona. Ngoragwo na ruo na kĩhe guoya ũngĩ ngoragwo na guoya wake ndĩmwĩtigĩrĩte. Ndĩmwĩtigĩrĩte tondũ after gwĩka ũguo mekire rĩ macokire mũthenya gũkũ gwakwa mendaga gũbunja makue indo ciakwa cia nyũmba. Atĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ atĩ mũthuri wakwa arekĩra kĩratũ kĩa 3,000 magũrũ autĩte mbeca kũ.
ataika nyumba ya 3,000 autite mbeca kũngĩkoti kũiya no nĩ igwa ntwamera gĩthĩ tũrutaga wĩra ũyũ kũu nĩkũ twaruta mbeca kũu nĩkũ twaruta mbeca no matiretĩkia no nĩ kũi niĩ ndĩmonaga na ndamatigĩire o Ngai tondũ warĩ ngwĩka atĩa ndũrĩ na hinya ndũngĩrũgama na igoti-inĩ ũkuga atĩa rĩu nĩ ndarĩ gũkuga atĩa no mũndũ rũgamaga igoti-inĩ mũndũ wĩna mbeca gũteng'erania na andũ nĩ ndaruta mbeca gũteng'erania na akiri ndaruta kũni ndamatigĩire Ngai no tondũ mũthenya ũmwe wamenya nĩ ũrĩkia rĩ Ngai no akandĩhĩria nĩguo njugaga Ngai no akandĩhĩria. Wow, okay, so we haha nĩ harĩa ngwĩraga nĩ hanyitana mwĩroreri nĩ waigua ngurara iria andũ ngoro-inĩ makoragwo makuĩte, ngurara nditũ mũno. Mũthoni ũrendaga kũheana rũgano rũrũ nĩgetha ũndũ ũcio ũnyume ndĩũtũrĩte ndĩũkuĩte. Niĩ nĩ njikaraga nyũmba ũguo ndona kana gakwa ka room ko nĩ kĩũndũ kĩrĩa nĩ njikaraga ũguo handũ twanaikara nake rĩu ta gũkũ tena ndi ndathama plot ĩno no yotĩ kwĩna hingo tũikara haha tũgota kariũa kĩroko nona ngaigua ũru ngoro niĩ andũ aingĩ ndĩrona online taũni ndĩ mũndũ wa airĩtu a rika rĩakwa makĩĩta atĩ nkũhĩtũkia maũndũ maritũ na ndona gũtirĩ ũndũ mahĩtũkĩire gũtirĩ ũndũ mahĩtũkĩire niĩ hĩtũkĩire ũndũ mũritũ no ndingĩoya mũkanda ndĩite kĩndũ kĩa mbere ndĩna ciana ndĩrarera ndĩna ciana cindorete igũrũ siblings citũ na mamu witũ bado leo nĩ arorete igũrũ ona kũmahe hinya yani ndendaga gũthiĩ nĩguo ndĩmahe hinya ũguo. Okay. Haya, mwĩroreri nĩ waigua rũgano rwa Margaret Mũthoni. Ngwĩrire twĩ kũndũ gwĩtagwo Wĩtemere gũkũ mwena wa Nyĩrĩ. Kairĩtu kanini mũno na mĩaka ndakinyĩtie 30 nĩ ũramwona no nĩ waigua maũndũ marĩa agereire, ngurara nditũ mũno nĩkĩo ngwĩciria Gĩkũyũ augaga kuona ũrirũ ti gũkũra. Ũngĩenda gũteithia Mũthoni nĩ arauga no ende kũiga kabiacara ka pudding. Pudding nĩ kwendia matunda ũgatukania nĩ kaũndũ wĩkĩte research ũkora no kawa ndeka no ngona karĩa at least nĩ ngũthirũkio na harĩa ngwenderia haga kũrehe customer nĩ ngũhota gũthirũkia harĩa andũ gũkũ nĩ manjũĩ. Okay. Haya, ndirona tarĩ mwĩroreri biacara ĩragĩbatara atĩ capital nene ũngĩhota kũmũteithĩrĩria in one way or another ambĩrĩrie gabiacara kau atige wĩra ũcio atwĩra araruta kwa ihinda rĩrĩ. No waigua wĩra ũrĩa atwĩra araruta thaa ici no tũkorwo tũmũkwamũrĩte handũ harikĩru mũno. Mũthoni nĩ ũrĩ thimũ? Nĩ ndĩ. Namba yaku nĩ ĩrĩkũ? 07 96 77 57 84. No ũmĩcokere. 07 96 77 57 84. Okay. Haya, ĩyo nĩyo namba ya Mũthoni ĩrĩ hau screen-inĩ yaku na nĩ waigua Mũthoni ũrĩa arakwĩra ndũkeite atĩ tondũ nĩ wonete maũndũ nĩ monagwo, wĩheage mwĩhoko, rũciũ nĩ rũgakĩa, riũa rĩa wega rĩkwerekeire. Thank you so much Mũthoni nĩ kwaria na ithuĩ na tũgakwendera ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Karibu. All right. Twĩtĩkĩrie tũhingĩre hau mwĩroreri no nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni njĩtagwo Kagoni.